thogora wa iria nĩ ũcokete thĩ mũno na nĩ tũragũithĩirio iria na ciringi ithatũ, tũrarĩhaga arĩmi aitũ ciringi 37, iria rĩracoka thĩ nginya 34 nĩguo tũrarĩha arĩmi aitũ. Factor ĩmwe ĩrĩa atĩ barabara citũ na tweka processors ega, moka mazabe ũrĩa barabara cihana magakorera atĩ barabara icio itira meet gũkorwo tũkĩgĩra iria. Korwo barabara no cikorwo ci njegega, no tũkorwo twĩna andũ tũngĩ partner nao mangĩtũhe iria, mangĩtũgũrĩra iria wega nĩguo nao arĩmi tũkĩhota kũmarĩha wega. Na irio cia ng'ombe kũgĩa goro, ta rĩu ngũnia ĩmwe ya kilo 70 ĩrendio 23 na ĩngĩrikanishwo yagĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ cigana, na iria rĩrĩa ng'ombe ĩyo ĩkũruta tũgakora mũkulima arĩ ona mathĩna maingĩ tondũ ndarahota kũmeet cost icio angĩrorwo nginya ndawa. Tuonaga ũrĩmi wa iria nĩ mwega tondũ nĩguo tũheaga mbia gũkĩra ũrĩmi ũrona wa waru icio. Karauma ciringi 500 na tũrarwo atĩ nĩ ngũnia ya 150 nĩ ya 50, no ti ya 50 nĩ kuma 120 tondũ ĩratumwekerwo no nginya tuĩke ya gũthekia andũ, yakunũranio hau ũkaigua atĩ nĩ gũthekia nĩ waru ironeka nginya igũrũ, atũrerwo atĩ iroka 50. Rĩu rĩ tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ broker ciakĩheirwo mbia citũ kana nĩ ithuĩ arĩmi tondũ nĩ tũrarigwo nĩ ũhoro ũcio. Mbeca iria twĩna cio tuongerere 100 twaheo nĩ mami mwega nĩguo tũhote kũgũra ngari ĩngĩ nĩguo tũhote widen our net, tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Tũtiĩ tũhote gũcapture arĩmi othe a mwena ũrĩa wa Kĩanjogu na kĩa Mbogo. Ngari ĩno ĩmwe itũ nĩyo tũrogotagĩra iria gũkũ guothe lita 4,400 between 4,300 and 4,500, na nĩ tũrecirĩria tũngĩhota kuoya iria rĩrĩa tũkinye wadi ĩrĩa mũico no tũhote double that amount tondũ mũrĩmo ũrĩa nĩ ũrĩ iria rĩingĩ mũno gũkĩra gũkũ. Alafu na kũrĩa gũthiĩ na kũgũ kwa Njohi tũkinyaga handũ hetagwo number 42 twakinya harĩa mũico biũ wa wadi itũ harĩa ĩkoretwo ĩkinyĩte. So we can be able to double that amount. Bei ya iria nĩ kũgwa ĩragwa no ti kuongerereka, na nĩ kĩeha kĩnene mũno kũigua atĩ mũrĩmi witũ wa Nyandarua nĩ kũhĩa arahĩa nĩ iria rĩake, ona ethete irio cia ng'ombe iria rĩu rĩtiramũteithia nĩ tondũ bei rĩrĩa ĩragwa mathĩna make namo magakorwo me maingĩ. Ũguo nĩ tũkwenda ona thirikari tiga ĩno ya county, thirikari nene ĩrore ũhoro wa mũrĩmi na njĩra njega, nĩ tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua ithuĩ nĩ ithuĩ tũheanaga irio hakuhĩ Kenya mzima, akorwo nĩ ũhoro wa waru, korwo nĩ karati, korwo nĩ iria rĩu nĩ ithuĩ tũrutaga rĩrĩa rĩingĩ, no ũgakora atĩ mũrĩmi wa Nyandarua ndarateithĩka na njĩra ona ĩmwe tondũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka.